James ari wa Kurengo Brothers na mundu gwitwo wa Mumbe tiri nduhunaga back in the 1980s. Ye niki muroria mundu etagwo murathugo na kianda uriku we mwedi wa Kabai. Oh, Kimani Kimani watura kuri kimuramuria Kimani ni mucogeri akoro ni mucogeri riu ri tugatija Kimani ni murata akwa no ni mucogeri niki eka Kimani ona ti ati niki ndonire kuri nenda-ini maundu macio mothe marario ri ni mara make sense arogire uthi goti-ini kana gaturi goti ka mundu kau ngure gwa kiuga hwai magoti maturite mathietwo na ndagakiaria uguo araigua akiaria ndakanjire undu no wetokio ninge tuika ni ndagigwita na ingina na muthuri murata akwa na ni turi itio arata matikaga ati undu uria wiho ri na ni tugaga wega muno despite ya maundu maria mangi mo ni ni hete aciari gitio muno na ni njugaga ona ngikona kwenda tukwenda kwaria no pass the message just respect parents aciari ni maheo gitio tuthi maundu ma bata ona riria ucio ni wa bata muno tondu ngikena riria muciari arumwo twari horo wege maina atura kuri aca ona andu acio mararia hau miario mwe no me ithari rwa Gen Z no heshi utangite mundu wa ikiro kia muciari hapana ni tu wega agura ni wega kuhuthira kiria kihakanitie matu haya bata muno makiria koguo ri hiyo nayo inavuka boda inavuka mipaka twende kazi andu acio mena kihoto kiao gia kurira ihoto cia copyright na ni gitio ona family icio igunike no na tukiaragia ri ni tunire kanwe ithegi na mararumana ri ici ciugo cia hura thoni kana mundu agetunge ciake atiga irumi ni kwa jongera tuhitanie turehe muciari ihethia ria na ihenya tungihitaniria rehe muciari muciari hau na ndari ho hapana wazazi waheshimiwe na wazazi wakiheshimiwa hiyo ingine Thukuru ri guku gitana yuri ungi mukwenda na guku no aciari ni maheo gitio tewe hari aciari ri maheo gitio ri muciari aheo gitio tondu nake ni akorwo agitungumania muthenya atigire mwana wake ni anakorwo agithoma na the first lady wa mbere kure Machakos Lilian ero Nganga Lilian Nganga Nganga eta Nganga aruga atiriri na maendeleo chap yes na mathiaga na tuli ho ndi tukumwethe tuli ho wabere tondu riri mathiaga na handu hothe ari mutuari menake no riu ndikwenda tuthi horo ya wendo Lilian ri wendo ni ngoma aruga atiriri Lilian thukuru cia primary cia kiretagwo boarding na ifatie thukuru cia primary boarding ciothe sikrapo sininwo ona ni uhoro ucio ngauhura mukonde igana kwa igana arauga atiriri yes mwana etikerio athi senior school ri ethuga ni high school ya tene ri hau ena wiathi wa gutumatwa make ni aremenya ni areta ukwo na nikiruga atiriri we arendekithia thukuru ciothe cia boarding cia primary ithegio I support support kana kimuthiki Manoto FM 0719303030 na gitumi giki no ndware kira wakwa niguo eherie jamu mucie na ringi ni twendaga ona twita aciari gutwara mwana tari a dumping site thukuru mutigira mwarimu niguo we nawe hote gwibanga maundu maku but muona wi junior secondary ni mundu urahota gutua matua na niwe uru na wega no hote ku make decision ciake uria kwagiriire riendekithia riu riake ri it is very healthy muthike Manoto FM 0719303030 we wanu ahurire kuhoro wege maine na riendekithia ria lilia ni wa Nganga mutua Thukuru cia boarding ciothe cia primary zipungwe tiko hingo cieherio boarding cieherio simaliswe boarding cieherio koni cia day shule wa kulala na njira nguhi shule wa kulala wa bweni wamenyire bweni wi class K wamenyire bweni wi class K ya ndikona gwicabi 0719303030
na tondu by the way this debate yoka ndeka njega muno makiria na mahinda mara magirire o riria thukuru cia coko o riria thukuru cia kori gicoko tondu he kaundu kahanekire kure mwena wa kundu gwetagwo Nyeri na na miario muthoriria ni ri ndarikana thukuru wahire kure mwena wa Nyeri na thukuru wa na ciana nyingi muno makire cia korire muno igithirira mwaki-ini mutheke wani waku ni uriku thimu iyo ni wani waku ni wa bata 0719 30 30 30 0719 30 30 wetagwo Darasha kakiura yetagwo Darasha wakuria Darasha na ciri batura na kiriro na marathi na mbere guthingata kihoto gia ciana ciao gikorwo gikionekana na hana ujiraga ati ruo rutiguanagirwo ruo ri ti haha utiguanagirwo na rutiguanirwo ri ni kuga ati maundu mangihanika ri ni maundu mena na by the way mutu ena kiregeto ena point nayo ni na no agithe mundu wetagwo Anastasia barore riri tiga kwenda kurehe riri thimu iyo producer Shima dogo yes no he mundu wetagwo Michael arauga kuria kundu gwetagwo atiriri ekeno arauga niĩ ndiranyita ndeto iyo igana kwa igana nire na kana ke grade ya kana na gakwa gatingithi boardini nikabe kemenye na getaukwo exactly ari kure mwena wake no nigwothe nake mundu wetagwo Mirika na akanjire kuria kundu gwetagwo mwena wa Isiri kwa Nairobi ona karagwa weri aragwa he murata wake mwana aikinya grade ya gatatu ri ni amutwarite boardini na we arauga ati ona mitugo ya mwana wake ri we toka hapo eshigura huthira hau eshigura itagite ndikwenda gucuga haria raini ni horoge maine rie ni mutura athi na mbere kuga kero ona horo kweheria mwana thiini wa family ri entered age gutina boarding njega ya gatagati gaku na mwana weheria kende getagwo iyo attachment yaku na mwana wamba wa thengia na njira nene muno makiria good morning hello Yes. Good morning. How are you? I'm fine, thank you. Karibu sana. Wetagwo Mbogua Dortmund. Karibu. Horo wa rucini. Ni mwega muno. Ndaigua mwethayo muno mwena mfupi. Yes. Mfupi, habari yako bwana? Hiyo jira nitakung'oa meno ya mbele. Hiyo jira natang'oa meno ya mbele. Tuthi deretini. Tuthi deretini. Atiriri. Mwana anakinya miaka 12 no itagwo form 1 right ni athieri wa kome kirathi no mwana munini takinyetie miaka iyo ya 12 na kai mwana leo ni uhiari nigetha ona amenya atiriri yes ya kiega na kiria kiuru riu mwana wa grade 3 akomete cukuru ri mwenda kuga ate mutaciari yes ni mutuguiretie muno kabisa gakiuga mutinde wega thank you iko wima kabisa asante sana na thengi muno ni kuma ibuku rĩrĩa rĩakĩrĩa rĩa kombi hau ndĩngĩrĩo no kũmwĩra kongole he bata kamũririkania akamenya nĩ akinyũkĩtie makinya merĩ na mbere ma gũthiĩ gũtigĩrĩra atĩ and is a challenge to others good morning athuri me thayo muno na niĩ ndikĩrĩ na ũruge njakiumbũthũka karibu sana Anthony nĩ ndongeithĩrie mũkuĩ hau nĩ ndageithĩka nĩ tũranĩtwo guko hapa rĩu rĩ yes atangĩkorwo hena gĩtũmi kĩngĩ o gĩothe kĩngĩtũma mwana atwarwo boarding atarĩkĩtie mĩaka ya primary yagĩrĩire kuma harĩ nyina na ithe na andũ ao muno makĩria angĩgĩtwarwo ũtaru ũcio wa kĩrathi gĩa gatatũ nĩ agĩtwarwo cukuru ĩyo ya boarding rĩ ona ndawa gakĩmĩmenya rĩ mĩtugo ya ndawa akamĩmenya rĩ
ona tiga no harĩ ona secondary no rĩngĩ nĩ magĩtagwo haraihu rĩ agĩrĩire kwehera moko-inĩ ma ndoo athiĩ university right maithe nĩ gũkorwo amenyete maũndũ mothe megiĩ family yao already ihenya tũgĩkoragwo narĩo hihi nĩ ũndũ wa ũkundĩre wa maũndũ kana nĩ ũndũ wa mĩethereri aragĩthiĩ gakĩogomia maũndũ tũkaima mũkaro-inĩ. Alright. Tutikwaria ruri. Twacira baba itu. Thank chairman. Thank you daddy. Asante. Iko wima. He mĩtugo by the way ũbatiĩ gũkobio na mũciari waku by the way. Nĩguo. Na gũikara nake no ũthomaga. No ũthomaga maũndũ maingĩ mũno. Ona mĩikarĩre. Good morning. Good morning too. Yes. Murega. Dayo. Dayo. Asante. Karibu. Ugituka ndikuzo ndio tuone. Nini kuna hali ndo maiko mena thina muno. Ta ndu meto aciari. Neto rigire kora rigi mwana neto ona ikuru. Wenda kuo ni ora afya utora mwana cio thukuru oro muthenya atiko munengera afya athi thukuru ona ikuru. Neto bodu kama cio magicejio ri. Ona mathukuru ni macejio basi mundu agithomagira kwa. Ni tondu ari gutigituka ati bodu cio agithira. Na mwana bodu no igoti aetirwo kuna. Ulita kufia ya oro muthenya ona ora pibi. Naigua. Uni hako ni juge atifa pasite kinino. Na kutia no sinino. Ona adu basi nima tiga utira mati ote meto kuna. Ari. Alright. Na jokira matapi kigatho no ndogo mai na bela kunyitirira. Negado. Asante. Pamoja. Aya. Alright. No tuthiĩte wega. Tuthiĩte wega ta wega. Ena ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na igĩrĩ. Good morning. Good morning. Morning to you. Munene. Yes. Ai, mutia kiurire muno. Niwe urite ithuĩ tũrĩ okuo. Muthurire. Nagire no gũikara akĩroragwo. Nĩwe hia witũ mũnene. Kize jone aramenya ũguo. Leo kama nyona gũkũrĩa gakiaria ndeto cia kahũa na ndakĩmwĩra akĩndehere kawagitire. We kize jado nĩ ndagũtũma. Nĩ gũkinyia ndeto ĩyo. Kaidike kanina bagiti cigana niĩ na ndirakĩenda maũndũ maingĩ. Twacira baba itũ. Rĩu rĩ. Yes. Ndere tine ndamĩigua wega. Reke tugage nĩ yaganagwo yarĩ iria yakua. Harĩ president wetagwo. Hello. Na harĩ kĩndũ ekĩte kĩega mũno. Ndutie na harĩ igũrũ. Atĩ mũndũ akĩamba gũthiĩ university rĩ. Nĩguo. Amba kũgerera kwa yuthi. Mũthuri ũcio arĩ na mawono. Nĩgetha mũndũ akorwo agimara hakiri. Rĩu ona ciana nini rĩ. Yes. Ithuĩ tũgĩthiĩ natharĩ twahutagia gũtũ. Mũndũ akamenyeka nĩ agimara. Rĩu ici iragĩtwarwo boarding. Nĩ konyu. Ĩni. Kũrĩa Mathĩra. Ĩni. Ma gĩthomo. Ĩni. Twara macani mũthuri. Twara macani mũthuri. Nĩ Kamani. Kamani. Gerard. 0719 ndanyita nĩ kahũa. No anyita. Hapo ndivyo. Nĩ kahũa arauga hora kahũa. Kamani ka the other place. The other place. The other place. Na gũthiĩ na harĩa ũgũthiĩ ũguo na kũrĩa. Hau autari-inĩ. Gũthiĩ kwa Kanyugĩ na kũu. Hello. Twagera gabara karĩkũ. Ngwĩciria ngera kũrĩa. Nĩ rĩrĩ. Nĩ acoke. Nĩ kũrĩa ngwĩciria weka 1 2 3. Nĩ ugona nĩ yanoga. Nĩ yanoga. Nĩ nayo ndĩkĩhũra riboti. The Double Pivot Henry Kissinger na mũkuhĩ wa Maina itugĩ cia bũrũri. Twĩ haha. Karĩ mandi. Na twĩ gĩtugĩ kĩmwe.
Tokiuria karimadi utigire bũrũri nĩguo nĩwakorwo ũgĩthiĩ na kĩ ũgĩthiĩ na mbere iko sawa iko wima ure tuikerie no ũthiĩ na mbere ũike rwĩmbo kana horo wegemaine na woni waku kũrĩwa 0798 090909. Yes, no tuikerie na gĩthomo gĩa bata mũno makĩria. Kisemo mzuri sana.